Kũigua Kabura Joseph oigire atĩa? Kabura njĩrĩtwo twĩ kũu tũkiuma. Nake ndamũrie kana ũrĩ na 150, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ tu. No Kabura ũramũcambia. Agĩcoka akĩndwara ũguo na wara na wara, tũkĩingĩra handũ akĩnjĩra tũrĩ tũrĩonaga ngũkũ tondũ njĩrĩte nĩ maĩ tũranyua. Ngĩcoka ngĩona karĩthiti kau gakũrĩ kakĩndindĩkĩra. Mwathani. Ĩĩ, no ndiarĩ na thĩna. Ndĩ sawa. Nĩagũteithĩtie. Ĩĩ, no ndarĩ harĩ niĩ ndiũĩ nĩ handũ njoheirio. Ndarĩkia kũrĩha akĩhũra mbica akiuga mũhothi ũrĩa ndutire, ũrĩa ndutithirio kĩa hinya nĩguo ũyũ ndarĩa. Itinora. Anjirio nĩ arenda rĩngĩ. 150. Ĩĩ, na arenda na nĩ arenda rĩngĩ tũthiĩ handũ na no nĩ wĩrute kũikara wa Kabura nyikanĩria ibo igai nĩ kanyarirĩte mũno matukũ maingĩ. Mũigai no acambanie. Anjĩire atĩ mwamũheneti mũrathiĩ China. Ehe. Na mũriũ ndĩ gĩtarũ ũguo nginya nawe rĩa kũreheire ndeto ciakwa. No nĩ aracambia irimbo mũno. Tũkĩinũka nĩ ngũkwĩra. Ũkũnjĩra? Atĩ arĩga irimbo nginya nĩ anyitĩtwo airport. Atĩ arĩ na nyama na mĩkimo. Ya ngũrwe. Na boiro. No ti itherũ rĩ, ti itherũ arĩ na nyama. Indo igua. Ĩ, arĩ na nyama mbagi-inĩ Atĩ rĩ. na mũkimo. Ĩ, handĩragĩnji yake rĩ yaigwo metha igũrũ, acio maroraga handĩragĩnji ici rĩ. Atĩ nĩngwĩte mũkimo. Ĩ, waikio harĩa nona harĩa Ndege-inĩ. nona kĩmacini nĩkĩu gĩa gũceka gĩthĩ gĩtigĩthiagwo gwĩta conveyor. Kĩmbagi gĩtikũigĩra handũ kiumĩre mwena ũrĩa. Gĩkĩregera. Kĩrĩ kĩaumire no mũthigari hau, mũthigari arĩ hau gĩkĩo gĩcokio rĩngĩ gĩũka kũgera gĩkĩoywo rĩu nĩyo ahingũrithirio na arĩ na kĩnyatha thĩna wokĩire ũguigana na kĩnyatha na irio. Thigari cionaga nja ũyũ nĩ mwĩkinaĩ tũu ndũkĩigana na kĩnyatha. Ena mũkimo. Ona ti sausage cia Farmers Choice. Agĩkuĩte. Rĩrĩa Kenya magĩthiĩ rũraya rĩ, nĩ makuaga sausages, macani, roiko. Akuĩte mũkimo. Wa Legacy Hotel, Legacy Hotel. Wa terere. Warĩ wa Njahĩ. Wa Njahĩ. Ĩĩ, wa Njahĩ, wa Legacy hau na nyama nyama ĩyo yarĩ nyamũ tondũ thigari ciarora rĩ nĩ marigagwo nyama ĩno nĩ ya nyamũ ĩrĩkũ, tondũ narona itihanaine koguo tukanĩtie ngũkũ, ngũrwe, mbũri, ng'ombe. Na Dubai ndũngĩingĩria ngũrwe. Ĩĩ, nĩ maragia nyama gani nake reyũmirie we na niĩ ndĩroga. Njiguaga nĩ aingĩrire. Ĩĩ, niĩ ndũĩ ndarĩ na kabagi ka Gen Z nĩkĩo ndatuĩkĩte Kamũkato. Ĩĩ, wangĩcina kagĩthiĩ gũkĩanĩrĩra mbũri ciakwa endie mbũri ciakwa ndĩ kũnene niĩ nyonete maruo ĩ. Na nĩ mũrangenerera mũno, anga nĩ mũraricĩte ona inyuĩ. Akũmicĩte mũno. Mbũri ciakwa cianĩrĩirwo nĩ mũtumia ũcio. Nĩ ndonire atĩ nĩ oigire atĩ Gen Z nĩ hakĩra. Ĩĩ, na ngĩcoka akĩra arĩa matarorete nĩ ũguo no arũgama. O nĩ mbũri endagia. Ĩĩ, nĩ mbũri ciakwa. Arũgamĩte hau kauga atĩ nĩ ciathiĩ gũkũ ciothe andũ magĩre magĩre ngoima ngoima na nĩ rũru rwakwa. Agacoka akoya ngari ya thukuru ĩyo yake ya Topaz. Topaz. Ĩĩ. Branch ya Nyahururu rĩ nĩ gũthiaga rori kaingĩ. Ngĩra ndereba wa rori aingĩrĩre mũciĩ. Mbũri ikĩhũrwo ithathatũ rori igũrũ. Ĩĩ, cia kwendia atanendia ngĩcoka rĩu ndĩrarĩ o ĩmwe erũirũ ya Topaz. Rĩu-rĩ, maũndũ maya nĩ ndamona mũno na mũndũ ũcio gwĩtwo Erimbo nĩ agerera rũĩ-inĩ rũnene mũno. Oh, Erimbo pole sana. Ĩ, nĩ irio icio na agĩcoka akĩona we ciaigwo hau thĩ agĩkĩrwo acokie na macokirie na ngĩona niĩ ena irio na niĩ ngĩmaka. Ĩ, ndecirĩtie nĩwe ũkũrĩa gukinya harĩa wakire gutua airport rĩ nĩwe ũkũrehagĩrwo. Atĩ no ũkũreherwo. Ĩni. Arĩrĩirio hau hau airport hau ũcio ũcio nake ngaona ũrĩ mũinyĩrĩrĩku arĩrĩi Kagethe arĩrĩire hau hau oya mũrigo. Onake Kagethe nĩ awĩrire akĩnjĩra atĩ mũmũcambĩtie Dubai tarĩ kĩanda mũgũthiĩte kũmwetera. Nĩ mũndũ mũru nĩwe wekire. This a good thing. Aigua ndĩna ndeto icio. Ani macambĩtie ũguo aneirwo mũkimo akĩrĩa hau niĩ ngĩmaka ngĩũria Ngai irio ciuma na ndege na ciacenjia attitude na attitude. Ona ndarenda kũhiũhia. Eh, ona ndenda ona ndatwara harĩa ngari ĩrĩa tũgĩrire ambie kũrĩra hau ha baggage claim niĩ ngĩtheka tondũ nani ũrĩ gũtheka ũguo rĩ na maũndũ itoĩ itaiguĩte rĩ ngĩigua kĩnjũria atĩ kaĩ mũrwaru mũthende ngĩrigwo nĩ kĩaranjũra kũnyua mũthende ko ngĩmaka. Kirugu nä kä aranjä ra å rä må ndå nä kä aranjä ra tondå nä ndä ndio online må ndå anjå rä guo Dubai atä nä å kå nyua må thende kamå må thende ngirigu nä kä må thuri aranjå ria ngä ciria irio iria ina ngoma ndacokire gå gä conoka ndonio nä kä kä rathiĩ na mbere niĩ ndioĩ thutha ũcio na ndaugire ndĩ mũrakaru nginya mũkawa ũrĩa kĩragwo anjĩrĩire ta kanyamũ gaka Atä nä wetwo må thendeko. Ĩ arĩaga irio ũguo ngĩthekaga ngĩtheka kĩnjũria kaĩ mũraru mũthendeko no kũnyua mũthendemo kang'ethe ũcio ũcio Acio mamũcabire atä irio icio ararigire ti gå cirä a atä tarä kä ende gå thiä te kå rengerwo. Aiya, acio nä mageithä ke. Nĩ athuri a bata mũno. Aiya. Rĩu rĩ Na nginya må ndå gwä two kä ĩkĩragwo Dagoman. Nĩ mũndũ wa bata mũno. Må ndå mwega. Ĩ, nĩ maranjĩkire o wega na marakĩnjĩra nĩ wega harĩa wagwetete naho ũrore biũ nĩ hathiĩ harĩa wagwetete ha gũthiĩ mũbira. World Cup, ĩ. Rĩu andũ acio- Odibet ĩ, Tironi. rĩu ndakorwo tũtigathiĩ nawe nawe nĩ ũkorio ndĩkũ o toguo ndĩroragio. Nĩũkamenya ũrĩa ũkauma. Nä kuma Juni mweri 11 nginya July 19th, around there. Ĩ, tũgathiĩ. Tũgũceka calendar. Tũgũceka. Oh yes. Rĩu rĩ twarĩ na curve balls. Yes, curve balls. Ĩ, nĩ ndĩrona ũrĩa andũ makenete na gũkũ marakũgeithia. Curve balls ciranyitire nginya cio mũthendeko. Ĩ, mũthendeko curve balls nĩ hau. Ĩ. He mũirĩtu wĩtagwo Grace Warũgami. Grace, thank you. Ĩ, kũrĩa Dallas, Texas mũrũ mwana nake nĩ sister. Ĩ, ĩ, Grace Chege. Ĩ, yes. arauga nĩ kũmicĩte show ĩno mũno. Thank you. Mũthuri wĩtagwo Galaxy wa kũrĩa Kahawa West. Asante Galaxy. Ĩ, mũgĩ arauga atĩ we ũmenye ũkũinũka kũ. Niĩ? Ĩ, Ngai mwathani. Arauga we One nĩ ngũbangĩte wĩra. Ĩ, atĩ wĩra ũcio rĩ o kwanja aranjĩra atĩ nginya we nĩwe ũnenaga tear gas icio icio ũhũragwo nacio nĩwe na atĩ ndwĩ hingo ũrĩthiĩ ũirĩrie. Atanjĩkĩte ũru. Wĩkĩte ũru. He mũndũ wĩtagwo rĩrĩ mũtumia ũrĩa mĩa witũ wa mũgĩkũyũ ũkoragwo London etagwo etagwo Elizabeth. Elizabeth Kang'ethe. Ĩ, na kĩugĩte nemicĩte show ĩno mũno. Na We nä missed you. tå rathiä Wendo Festival London. May. Tigagũtiga. Ĩ, no karũmbo kau noko gatakainwo. Kau. Ngũgwetete. Kazamindo. Matikanorie. Matikanorie Archbishop. ĩ, atĩ atĩ kana nĩ maragĩkĩmenya atĩa ona nĩ mangĩcoka morio na niĩ mangĩkinya mariĩte ona ũcio. Ewe ũgathiĩ mathaa ma mũthenya ma family day. Ĩ, ĩ. Igayanagio. Family day thiraga 6 rĩu we wĩinũke ũthi mũkawa ĩ. Ĩ, ndingĩthiĩ. Ndingĩinũka. Mamu wa Erimbo ahurũka rĩ nĩ twathire mitha icio cia macakaya ngĩona mũtumia ũmwe mũrata wakwa, young lady. Niĩ ndarĩkia mitha yakwa na tungatire twarĩ ho rĩ ngĩthiĩ kũgeithia mũirĩtu ũcio ndĩmugĩre ũhoro kũmũgeithia ũguo ĩtagwo Naomi na nĩ wa kanitha gwitũ ndamũgeithia kũmwĩra niĩ ndathiĩ akĩrora thaa akĩnjĩra, "Ha, thaa inya rika rĩaku rĩtoro rĩothe tiro rika rĩaku rĩ nja thaa ici rika rĩaku ndorirwo nĩ hinya." Tũthuri twĩ toro. Ĩ, atĩ rika rĩakwa rĩtingĩkorwo kũu thaa ici atĩ ona nĩekũmakaga o mbere tĩtarĩ tuĩke ningĩ nĩ wĩra responsible ya kuga mwĩrĩ ũrarutwo kũ mwĩrĩ ũkarutwo kũ. Ũhorete era nini wikendi no nginya Juma agakũinũkia tene mathaa ma family nĩ mathira nĩ curve balls ya mĩaka. Ĩ, wathani. Nĩ maũndũ marĩa nyonete. Ĩno nĩ December. Ĩno nĩ Dithemba na ĩkenagwo. Nĩ kenagwo.